Riri ndereti ya guthingereria kihoto kia mwandiki wa nenda-ini ya Roberto Ojwang no rio rekwirwo gukwira moko-ini ma borithi. Atongoria kaunti-ini ya Embu ni moritie makinya manarua matocokerio kuri ekwirwo. Na hindi ya giikaro na ceceni ya Wimwaro FM mwena wa Runyenjes kaunti-ini ya Embu, ambunge Gitonga Mukunji na Muruna Eric Muchangi maugite ati munini wa borithi agirire gukorwo atigite wira. Niĩ ndirenda mbere wanatukira kwa uhoro wa uchunguzi uria urekwa ukoniĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. Niĩ nĩrenda Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat resign wĩra ke mwenyewe. Resign na nĩrauga resign nĩkĩ? Nĩrauga resign nĩ tondu mbere ke nĩke mwĩkũĩrwo mũnene na gũtingĩhotekeka mwĩkũĩrwo ũrĩa mũnene akorwo e party andũ arĩa mara investigate gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. It is very painful nĩ tondũ mwanake ũcio arĩ mwanake wa mũmwe wa aciari ake. Maugite ati kuona ati we nĩ mwĩkũĩrwo mũnene na angĩthiĩ na mbere na gũikara ofici kwa ya kũritũha makĩria ũthuthuria-inĩ gũkũ makiuga atĩ Lang'at agĩrĩire gũkorwo ainũkĩte. Ndukia mbere imwana cietu icio irauragwa. Mimi nataka kuonya serikali niambie Albert is the last person to die in the hands of police officers. Thank you Mheshimiwa Mukunji. Na kuendelea ndo makiuga ati DIG resign. Tuwe turauga nginya president agero kwa kwamba ku resign negetha maundu mama tupone. Okay. Because it's not right. Thank you Mheshimiwa. Maugite ati gĩkĩ nĩ gĩko kĩa magigi na kĩrĩa gĩtigĩte bũrũri na maithori kuona atĩ ti mũndũ wa mbere gũkwĩra moko-inĩ ma borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni Wathuku.